mwene ngoro-ini yakwa na family yakwa, Your Excellency, we appreciate you ni undu waku kwirutira kurugama na ithui rira twatigirwo ni mami witu. For real, you are a friend of mine. Na ne ndamwirire muthuri ni murata wakwa, si niliwaambia angemura ni ngurugama nake, na tondu ndu munene ingika tukiuga twina maru magwita Ngai na maguturiria Ngai. Muthuri okite gwakwa maita matatu mwaka riu, maitu akwa okire gwakwa mucie guku Nairobi, ageikara mathaa matandatu, agithie macakaya haria hahunjagia, agicoka keingira nyumba magiikara na senator, akinywa cai gwakwa, aumaga na nduma. The following day akenumirira riu nginya kuria jiaritwo Kaimbaga. Rucini ndonire ndege gwitu na ndege ria ingirite Kaimbaga ria muico yari hindi ya bara. Ona ndu kuria ndu menda kumihutia tiga ne thigari menda kuhutia maigwa kana nira homboya tondu ni kindu giokite hau haitu tene muno. You did us proud. You made my mother athikwo like a king. Koguo ndingiriganirwo na ndu aria mariganagirwo ni mundu na ndu aria makomari arata mundu orira runyondo rwina iria no iria ria thira mundu ucio ti murata andu acio metagwo hinga. Na koguo nikio nitare na thina kana gwitigira hosting him, talking good of him, saying he is a big brother to me. Todo sincerely, family ya Gachagua ndaingiririo kuo ne governor Mheshimiwa Nderitu Gachagua 2006 ndari MC munini wera rutagwo na amufia riu. I was an MC na ndokire kwa nyuri ya mbere kwa MC gogona riake atuika MP na ndamurutire MC ihinda-ini muno. Ona nginya guku gwake Nairobi ritara kwa mbere kuona mburi 10 cithenja hamwe igacurio ndacionire kou kwa governor Gachagua, your brother. Koguo kwanyu ritwa Gachagua to me is not a new name, it's a friendly name. Ritoka gacoka kumenya na His Excellency ndakira mwanake muheju muhinyiririku. No, he has opened doors for me every other time. I want to thank you, Your Excellency, na gwire maundu ni magai hekindu mungigucanira mundu mwire oya Ibrahimu magucania na Loti ni undu wa cia kurithia amurire thura kuria kwenda thura we kuria kwenda no reke njikare na thayu we thura kuria kwenda na tutikamenane tondu sisi ni mandugu. Biblia Githweri yugaga sisi ni mandugu tusikosane, chagua utakapo. Agethura kuria kwari girini, agethura kuria kwari maeroti, agethura kuria kwari nyeki. Ta imagine atigeira Ibrahimu ihiga roaro rwa ihiga. Ibrahimu akiapatia polisi yake ihiga-ini riu agetiga uria kuria kwi njui na kwi mae na kwi na girini, no we agethi ihiga iguru. Kou athire kwari mae na girini nikuo gwacokire gutuka Sodomu na Gomora na gugicinwo. Na kyo wapatire ihiga iguru, akinye ihiga iguru, Biblia yugaga hau ne hwaugire Jehova ne njire, Jehova njire, God my provider. Tondu ihiga-ini riu kou ne kwatongeire. So mheshimiwa usifaritanie kitu kuihiga-ini ona yangia member atongoria itu wajiko wa muhia usikuvari kuvurutana ona njiraga nginya kama ni girlfriend na boyfriend mutitukagucaniri na mundu ona ni muragucania na kadenge tumitigire inore nduthio we thura kiri urenda asa no handu tugatungana hangi o maneti ni tugatungana akoti mucomamani wa thukuru ni tugatungana kiriniki. Kogo gutire kugucania nie pastor Dorcas kinya kigogona giki tutire gucania na mundu ni nie bishop wao the founding father no ngoragwo ndiridi ati mangiarahuka ciarahuke ijerekeire nie gwakwa ni na hati hanene ona no thi maguru tutike gucaniria kinya kinyumba giki thura kuria kwenda no kuria ngathi Jehova ni agathi na nie kuria ngathi ona kone ihiga iguru Jehova ni agathi na nie na gotire mundu kioya guoko thi no ugwa ni mutheru mwathani amerire uria tari wehia ni amogothe tondu hinga ciakorire mutumia agetharia cikamunyita ikimutwarira mwathani cikimura Musa ugite mutumia ngenyitwo agetharia ahurwo na mahiga nginya akue. Mwathani akirora akiona wa mbere gutire mundu ngitharia wika hauma mundu ucio ngiri eha na tondu arume athari mamurehete ri
akiona hinga cia arũme nĩ ihithire hinga yao. Tondũ nĩ arũme mama nyita meri meso ikiranga nguo inuke kwenda hera we ndehera sinini we mũkũrũka tuthiũ o mũndũ ena ihiga makinya he mwathani akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ amũgũthe ainamerera kwandĩka thĩ akĩinamũka no mahiga marĩ thĩ because everyone is guilty. No nĩ kũrĩ Ngai. I want to say this was my opening remarks as I teach you the word of God today.